Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto cia Njeri wa Mũigai wa Njoroge na Lucy wa Ngũnjiri nĩ ciakenia andũ mũno gũkũ nenda-inĩ. Ndeto ona ithuĩ twakorwo tũgĩciamũkĩra na njĩra njega mũno, na itanakũnengereria ndeto ici ta ũrĩa ciatũkinyĩra, njĩtĩkĩria tu ngũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ. Ndeto ici ciĩgiĩ Njeri wa Mũigai na Lucy wa Ngũnjiri ciaumana na event ya kũlaunch maũndũ mega megiĩ Njeri wa Mũigai, event ĩrakorirwo ĩkĩ happen over the weekend. We all know mwaka oro ũyũ maũndũ mararĩ hakuhĩ gũte barabara gatagatĩ wa Njeri wa Mũigai na wa Ngũnjiri, rĩrĩa wa Ngũnjiri onekanĩte kwaga gũkenio nĩ mĩtugo ya Mũigai ĩrĩa ahutithanagio nayo ĩgiĩ gwata ndaĩ na maũndũ ta macio, na tũkĩona Njeri akĩrũgama na mũrũgamo mũnene mũno gũkũ nenda-inĩ agĩ support mũthuri wake Mũigai, na oroho agĩkũmithia mũno mĩario mĩrũrũ Lucy wa Ngũnjiri arĩtie igũrũ rĩgiĩ mũthuri wake. Atumia aya erĩ nĩ atumia twendete mũno na tũmathikagĩrĩria na nginyagia tũgakorwo tũkĩmafollow gũkũ nenda-inĩ, na rĩu nĩ monekanĩte kũiga maũndũ ta macio kando, kuona Lucy wa Ngũnjiri thengia wa macio gũkorwo makĩhanĩka within this year nĩ aragĩkorirwo akĩyumĩria na njĩra ya mwanya mũno na njĩra nene mũno, akĩonekana gũ support Njeri wa Mũigai wa Njoroge over the weekend rĩrĩa arakĩlaunchaga maũndũ maya make mega. Njeri took to her social media pages gũpost mbica ĩno akĩonania biũ biũ maũndũ nĩ marakĩagĩrĩra gatagatĩ wake na Lucy wa Ngũnjiri, kũrĩa aragĩkorirwo agĩpost mbica makĩhũrĩtwo na Lucy wa Ngũnjiri na Honorable Anne wa Mũthatha, akĩonania atĩ atumia acio erĩ gũkinya thĩinĩ wa event yake nĩ kũramwĩkĩrire gĩkeno kĩnene mũno ngoro, na nĩ ũkuona followers na arĩa othe makĩrũmagĩrĩra Njeri wa Mũigai gũkũ nenda-inĩ nĩ marakenereire ndeto ĩyo mũno, aingĩ makiuga atĩ the three women nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩ hamwe tondũ nĩ atumia nguvu mũno na nĩ makĩhana wega makĩrĩ o hamwe, na koguo nĩ marathiĩ na mbere na kũmĩrĩria atumia a gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Tũtigũkiuga maingĩ, no tũkiuge Ngai aromũtũria muoyo na amatũrie muoyo. Tũgũcikinyia hau, tũcemanie na wa next one. Make sure gũ turn on your notification nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ.